maria matararihwo akiuga nimo marathararia gikiro kia wonjoria guku bururi-ini. Raji uria waritie uhinde igongona ria kwamura athuri a kiama gia Kama kaunti-ini ya Kiambu augite mbeca nyingi iria irakombwo kuma na nja wa bururi irehete murigo muritu wa mathire guku, nake gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi akiuria muingi gutiganiria uteti utari na kiguni ta uria Wainaina wa Kiarie aratariria. Hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũra athuri makiria 900 a kĩama gĩa Kama kaunti-inĩ ya Kiambu, igongona rĩrĩ gĩtongorio nĩ mũthikabu mũhurũku wĩra wa kanitha wa ACK Muthĩranji, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi arĩ ũmwe wa arĩa mamũrĩtwo. Raji ni okireire thirikari kumana na ngombo cia iguru iria ikoretwo ikioya hamwe na mathire maingi maene kandarathi, akiuga nimo marathararia wonjoria wa bururi. There's so many other businesses. Can you just make a very good strategy of the economy of Kenya? Where are we going? Look at it and know where you're going, and you start business according to that. But this business ya kuharibu na kuharibu na kuharibu, we shall be always be in circles of destruction. Let's think twice, brothers and sisters. Let's think twice. Raji augite ngombo nyingi iroyo kuma na nja wa bururi na gukorwo ari murigo munene kuri ya Kenya hari kwambatirio kwa magoti. Kenya imebeba debts nyingi sasa. Si afadhali tuliuze tukawane. Unasikia hivyo unaimba hivyo. Wewe tukaane kile kutikana. Because we are taking too many debts. Can we live without, and then we need a budget that is within our means? Why are we sending ourselves to IMF and other parts of the world? Only for our people just to be poor. Mwena-ini wake gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ni oritie muingi wa Kiambu gutigania uteti utari na uguni niguo mamukire tabara cia uthii wa na mbere, akiuga wende kuingirania na kampeni cia githurano kia mwaka wa 2027. Nilisema mwaka huu wa 2025, 2024 tumepitisha, 2026 until 2027. Hii kaunti yetu ya Kiambu, we are going to stay out of politics for this time. Wamatangi augite wira wake ni uraria na kiumia giukite bunge ya Senate gukorwo igicera kaunti-ini ino guthoma tabara cia uthii wa na mbere iria kinyaniirie. Ile kazi tumefanya in 2.5 years haikuwa imefanyika in more than 10 years. Our bishop in 2 years in all the primary schools in the county of Kiambu, 524 primary schools, which never had even a single ECD learning center when I became governor. As today, I have built 309 complete ECD learning centers for our children. Handu-ini ya Kameme TV, njitagwo Wainaina wa Kiarie. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale ni augite thirikari ni gacirithitie unyitaniri wayo na mathibitari ma andu kiumbe niguo kwandandura mieke ya Kenya kwamukira motungata ma urigitani rungu rwa mubango wa SHA. Thibitari ya Nairobi ni umwe wa mathibitari maria matacukitie makinya ma kugacirithia unyitaniri uyu na thirikari kuria uruguritie mashini ya kiriu ya CT scan iria irahuthira technology ya AI, artificial intelligence. Akiaria ari thibitari-ini wa Nairobi hindi ya kuruguria unyitaniri wa thirikari na thibitari cia andu kiumbe hari kuheana motungata magaciru ma ugima wa mwiri guku bururi-ini, Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale ni eranĩire wirutĩri wa thirikari hari gutigirira mukenya wothe ni arahota gukinyira motungata ma urigitani rungu rwa mubango wa SHA hatari na mihinga. What we signed is a subsidized SHA package tariffs that those services will be offered at Nairobi Hospital. Ihinda-inĩ riu Duale ni arugoririe mashini ya kiriu ya CT scan iria irahuthira technology ya AI na iria irihuthikaga kurigita mirimu iria itagwatanagio. If it is kidney transplant, if it's oncology, Kenyans who maybe you could not have walked to Nairobi Hospital because of their level of income now have an opportunity
And that's why we are all of us here. Ikinya rĩrĩ akiuga nĩ rĩnyitĩte mbaru mogarũrũku marĩa matafanĩtio sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. And we signed a deal, and it's a deal that's according to the SHA tariffs that have been gazetted. And so thank you so much, colleagues. We really will work with you to implement our memorandum of understanding. The Nairobi Hospital is already part of the empaneled facilities in SHA. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Nairobi nĩ wĩranĩire ũnyitanĩri wayo na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na rũhonge rwa SHA nĩguo gũtigĩrĩra mathibitarĩ maya nĩ maheana motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. For our elderly patients with metal implants, this results in very clear, more accurate images that reduce the need for invasive follow-up procedures. Duale nĩongereire kuga ũnyitanĩri ũyũ kũhĩtũkĩra mũbango wa SHA na Lipa SHA polepole nĩ ũkũhũthia mũrigo ũrĩa arwaru makuithagia andũ a famĩlĩ na ngarama nene ya marĩhi ma thibitarĩ. We have come here to ink to an agreement, a collaboration, a firm framework between the Social Health Authority and the Nairobi Hospital in order to make Nairobi Hospital one of our premier medical institution for Kenyans to access at an affordable rate at a quality healthcare service. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩrĩirie mũbango mwerũ wa kũngania marĩhi ma thoko kuma kũrĩ onjoria thoko-inĩ ngũrani iria irĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ, mbeca ciothe irarĩhwo nĩ onjoria irĩthiaga ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti-inĩ cia thirikari ya kaunti ya Kiambu, ũndũ ũrĩa maabitha nene thirikari-inĩ ĩyo maugĩte nĩ ũgũthinga marima na mahoro marĩa mbeca cia kaunti ĩyo ikoretwo ikĩũrĩra. Igũrũ rĩa kũngania mbeca, mũtambo ũyũ no ũkũhũthĩka nĩ thirikari ya kaunti ĩyo kũmenya namba ya onjoria arĩa marĩ thoko-inĩ nĩguo kũgacĩrithia motungata. Mũndũ aume hau kana negere mũndũ witũ mbeca cirauma thimũ-inĩ yake cithiĩtĩte akaunti-inĩ ya kaunti na ikahota gũteithĩrĩria waki wa gũkũ Kiambu. Na waki wa gũkũ Kiambu mbeca icio ciarogotwo nĩ twahota gũthondeka mathoko, na thaa ici tũkĩrora mwena-inĩ wa mathoko nĩ twambĩrĩirie thoko 9. Tũngĩrora Kũrũgio, Ndeiya, Gĩtuamba na ingĩ nĩ tũraka, na mwaka ũyũ wa 25-26 twĩna thoko 12 irathiĩ na mbere. Na hakwa nĩ ndona mũhĩrĩ ũcio nĩ mwega tondũ harĩa mbere andũ mararĩhaga mbere tene twarĩhaga ciringi 20 per day, na nĩ ndonaga andũ aingĩ makiura matikae kũrĩha. Na ici tũrarĩha, warĩha na thimũ yaku message nĩ ĩrakũrehera igakuonia mbeca kũrĩa ciathiĩ, koguo hatirĩ handũ mbeca ciaku cirora. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩa kerĩ ndona, county government itũ nĩ kuona mbeca nĩ kũhota gũtũteithia tondũ mbia ciraingĩra direct kũrĩ yo, itinaingĩra mũhuko wa mũndũ, koguo mbeca icio rĩ nĩ ciambeti ciaingĩra gwĩ county, koguo nayo county nĩ kũhota kũ-implement maũndũ marĩa me mbere marĩa mekwenda tũkwenda matwĩkire. Hau tene kabere rĩ twarĩhaga rĩ mbeca nyingĩ itakinyaga gwĩ thirikari, na tondũ mũhũri wa biacara ndĩ wĩira woguo tondũ nĩ tuona. Na riboti ya kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, no ũnyitanĩre na niĩ wona cianda thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ciĩko ũmwe wa Gaki wa Mũthoni. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene.